Ona thengia ingĩ kũmona tarĩ andũ matarĩ kĩene, rĩu atwarithia nduthi mwena wa Ruiru nĩ mehandĩte na kũregana na mũrũgamo ũyũ, wĩrutĩri wao harĩ gwĩkũria na gwetha ũtonga ũkĩmaruta gĩkabũ-inĩ gĩa thĩna. Imepatikana kwa igongona-inĩ rĩa atwarithia a nduthi kũheo taitũ ya mũgũnda wa ĩka 5 wonanĩtie ũhoti ũrĩa ũkoragwo ngwatanĩro-inĩ na ũgekĩra mũkonde atĩ Kenyũ na Kenyũ cioyanagĩra nda. Maneno mawili matatu. Atwarithia a nduthi makoretwo makĩigithia ciringi 50 o mũthenya kwa makĩria ma mĩaka 2 rĩu, na thutha wa kũiguithĩka na kinyi gũthiĩ kĩrathi kĩngĩ, marehotha makĩria na gwetha kambuni ĩngĩ makombera mbeca makĩria, ũndũ ũrĩa ũmahotithĩtie kũgĩa mũgũnda rĩu ta ũrĩa Lawrence Kariuki, ũrĩa nĩ mũrũgamĩrĩri mũnene wao aratarĩria. Nĩ twambĩrĩirie kĩndũ gĩtagwo May Go Round, tũkĩanjia na ciringi 3,000, twaruta ciringi 200 tũrĩ ithuothe, o mũndũ merĩ, rĩu tũkinyĩtie 100,000 rĩa ite, na mbeca icio tũrutaga mũico wa mweri twacoka twacikomba. Twanaigithia kũndũ kũingĩ, mbia ikarĩ ona tũkorĩra, rĩu nĩ twetigĩrire mũno, no rĩu thaa ici tondũ andũ ona maheo taitũ, rĩu ona ni face ĩno ĩngĩ ngũkorwo ndĩ wa mbere. Ndũgamĩte haha nĩ ndĩrehoya wana boda aingĩ arĩa othe tũkuaga nao na angĩ mataingĩrĩte kana arĩa nginya maingĩrĩte na makiuma, rĩu nĩ magĩa na njĩra kamweneni. Ũrũgamĩrĩri wa kambuni ya Kamuthi Housing ugĩte atwarithia a nduthi makoretwo mahĩmbĩirie kũigithia hatarĩ gũtĩrĩria. Mũrakaru Gatheru na ũrĩa nĩwe mũrũgamĩrĩri mũnene wa kambuni ĩno agĩtarĩria thabarĩ ndaya ĩrĩa makoretwo matwaranĩte nao. Hii 50 kwa siku ni labda 1,500 ambayo hawezi kufanyia mengi, hata ukikuja kwa shamba kununua shamba kwetu hutaweza, lakini hawa wamefanya 50 kwa siku, wameweza eka 5 ambayo itawapatia plots 35. Mũmbunge wa Ruiru Simon King'ara na ũrĩa ũkoretwo agĩteithĩrĩria atwarithia aya nduthi orĩtie mbeũ njĩthĩ kwĩyũmba ikundi nĩguo gũteithĩka na mbia cia thirikari, akĩhinyĩrĩria bata wa ũrũmwe na ũndũire wa kũigithia nĩ ũndũ wa rũciũ. Hĩndĩ ĩrĩa mwaingĩra thĩinĩ wa sacco ndwĩtagio taitũ nĩ getha ũheo mbeca, wĩtagio mũrata waku agũcainĩre, na nĩkĩo nyambire kwaria ndaiga ũhoro wa wĩigĩrĩrĩku, ũhoro wa wĩhokeku na ũhoro wa kũgĩa na mĩtugo mĩega nĩ getha mũndũ agagũcainagĩra mbeca, mũndũ mũrata waku nĩ ũndũ wa mĩtugo yaku ĩgatuĩka nĩyo security yaku. Mera mangĩnyitana marĩ aingĩ noguo na ithuĩ tũkũmanyitĩrĩra mathiĩ makĩgĩagĩra mĩgũnda yao, na nĩ getha onao makonaga thithino yao kũrĩa ĩrathiĩ. Mĩario yake nĩ nyitĩtwo mbaru nĩ Bishop JJ Gĩtahi na ũrĩa nĩ mũrũgamĩrĩri mũnene wa thukuru wa gũbundithania ũtwarithia wa ngari ya Topaz, akĩũria thirikari gũthiĩ na mbere na kũnyitĩrĩra cioneki cia mbeũ njĩthĩ, amu nĩ monanĩtie ũhoti wa kwĩĩkĩra maũndũ mangĩnyitwo guoko. Kũmagũrĩra ngũbia na kũmaturĩni gũtwara wega kwĩ raithi gũkĩra gwaka wodi ya orthopedic, gũkĩra gwaka wodi ya surgery kũrĩa matumagwo mĩtwe na magũrũ maunĩkĩte. Tuna 12 sub counties tũngĩhota kũnyita ta rĩu Ruiru ũguo meformete, tũma boost hanini na mbeca icio cia gwĩkũria na sub county iria ingĩ, then tũgũkorwo tũkĩeheria thĩna na tũgakorwo tũgĩkũria andũ aitũ na njĩra nene mũno. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma taũni-inĩ ya Ruiru kaunti-inĩ ya Kiambu, rĩtwa rĩakwa nĩ Matthew Ndung'u.